Methaite na marua ma igoti Maabithaa ma rũhonge rwa kũhũrana ungumania EACC marokire gutabania birigiceni mucii wa Ngabana wa Kiambu Ferdinand Waititu gukiirikana marongoreirie kwetha wĩira wa uhuthiri muuru wa mbeca cia mũingĩ. Maabithaa acio muma mucii ithatu ya Waititu iria mwena wa Runda guku Nairobi, Garden Estate na Kiambu, ona gutuika gutire kuramenyeka kana kuri na wĩira monire birigiceni iyo. Maabithaa acio ni moniro makibingurania ngari iria ciuma mucii wa Waititu. Riboti kuma kwĩ rũhonge rwa EACC yugĩte atĩ maabithaa angĩ 15 ma kaunti ya Kiambu nĩ marethano namo gukiirikana onamo nĩ mabutanĩtio na uhuthiri muuru wa mbeca cia kaunti. Waititu akoretwo akimurikwo kumana na uhuthiri wa mbeca cia kaunti guku akithuthurio uria egwatĩirio tonga na ibenya. Maabithaa ma uthuthuria maugĩte nĩ mathuthurĩtio tonga wa Waititu na mena wĩira mũiganu uria mekũhũthĩra cira-inĩ wa ungumania. Kũringana na riboti ya muthurimi wa mathabu ma mũingĩ nĩ atĩ kaunti ya Kiambu nĩ ĩkoretwo na uhuthiri muuru wa mbeca mĩtaratara-inĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ ya thirikari. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.